Kuringana na ndumiriri iria itumirwo nyumba-ini cia mohoro ni ruhonge ruru rwa KEBS makoretwo magika uthuthuria na kuria mahithuritie ati mutu wa ngima muthemba wa dola, jembe, kifaru, starehe odumwe na mutu wa 210 iri na thumu muthemba wa aflatoxin uduria ni ugwati kuri muingi wa bururi. Maugite ni mariketie nginyagia kungania mawoni kuma kuri muingi na gukinyaniria ati mitu ino yeherio thoko-ini na ihenya ota uria kwahoteka kuna ndekinyanĩirie ikiro iri henagwo ni ruhonge ruru na uguo gutiga muingi ukurirwo maitho ni ugwati munene. Ihinda-inĩ riu marũa moruti wa wĩra ma kambuni iria ithondekaga mitu ino ni makanjĩtwo guku muingi ukihinyĩrĩrio kuhura riboti kũngĩkinya atĩ ni megucemania na mitu ta ino nduka-ini na oho ene nduka meherie mitu ino nduka-ini cio kwaga ũguo ona makinyũkĩrio makinya marũrũ. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa marũa ma kambuni 5 cia gũthondeka thiagĩ muthemba wa peanut ũkanjwo gũkĩrĩkana makoretwo magĩthondeka indo itakinyanĩirie ikĩro ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ruhonge ruru rwa KEBS rukoretwo rukimurikwo na njĩra nene gũkĩrĩkana ni makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao kuona mahiũkaga kũruta mĩkana rĩrĩa indo ta ici ciarĩkia gũkinyĩra mũingĩ.